Theophilus TV, Murata wa Ngai. Munene waita niwende hokera negeretie nenemetua
nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera negeretie
kwinamerera Jehova Waini wa mothe Ngai nĩ twagũtĩa nĩ ndagũtĩa ndagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩ ndagũtĩa nĩ ndagũtĩa ndakwĩnamĩrĩra Nakoigua tu mugambo waku naguothiku waku otuĩke irio ciakwa ya gĩikaro thĩinĩ wakwa mũndũ mũtheru Twarana nawe nakoigua tu mugambo waku naguothiku waku otuĩke irio ciakwa gĩikaro thĩinĩ wakwa Ngai wakwa nĩ ndagũtĩa ngũgũtĩa Mwathani wambararĩtio igũrũ mũno nĩ ndagũtĩa nĩ ndagũtĩa ndakwĩnamĩrĩra Maku makugegania ndakwĩnamĩrĩra Maria moko maku mwĩre nĩ ndagũtĩa nĩ ndagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩ ndagũtĩa ndakwĩnamĩrĩra wĩ mũtheru Jehova
twakwabarĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩa twakwĩra nĩ thengio awa mũthingu nĩ wendo na tha ciaku twagũtĩa mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoti waku gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani twanyiha mbere-inĩ yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ mawĩko maku ma kũgegania ti kawaida kuona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ti kawaida Mwathani ona gũkorwo tũrũgamĩte haha Ngai nĩ kũrĩ o Mwathani maragerera maruo nĩ kũrĩ o mamũkĩrĩra ndũmĩrĩri cia kũmainamia ngoro nĩ kũrĩ o Mwathani Jehova ona matangĩhota gũka nyũmba-inĩ yaku nĩ kũrĩ ona matangĩhota gũtumũra tũnua twao hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũnua twao twĩna ruo mĩĩrĩ yao ĩna ruo Ngai ti kwagĩrĩra mũno Baba nĩ tha ciaku nĩ twagũtĩa ũkoretwo wĩ mwĩhokeku ũkoretwo wĩ wa tha nyingĩ tũkwĩra nĩ thengio Baba witũ we watũmbire na watũheire mĩhũmũ ũtwahũraga mũthenya Ngai ũgatũmenyerera nĩ twagũtĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mahinda maya mangĩ watũhe maũndũ gũkwambararia o kuma rũcinĩ Ngai ũkoretwo wĩ mwĩhokeku twagũtĩa Ngai witũ na twakwambararia twoya Mwathani ũgomane na ithuĩ Ngai twoya tũtongorie twoya gũtherio nĩwe Ngai twatherithia vyombo ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twatheria meciria maitũ ona moko maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twoya tũcagũrĩre nyĩmbo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ tũkuonete wĩ wa mwanya we ũthuthuragia ngoro nĩ twakwĩnyihĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩkĩo twakwambari twakwĩra nĩ twagũtĩa tũrĩrĩrie tukũigua kuma harĩ we Baba thengio nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai ũtũmĩte ngoro nyingĩ Ngai ikagĩa mwĩhoko hamwe na arĩa othe maranyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ makagĩa handũ Mwathani mahingũragĩra TV angĩ makahũthĩra bundles ciao Ngai nĩgetha maigue kiugo gĩaku tunaomba Baba kutanguliwa na wewe jioni ya leo tunaomba utakazo wako Baba yetu tunaomba ukakututumia kama chombo siku ya leo tunasema ni asante kwa watumishi wako mbele zako jioni ya leo hawa waimbaji Bwana naomba ukawatumie kama chombo wacheza vyombo Baba tunawakabidhi mbele zako jioni ya leo ukawatumie upendavyo Baba yetu wale wote Bwana producers Jehova Baba wanafanya ujumbe ukafikia wengi katika hii dunia Baba yetu tunakushukuru na tunasema ni asante tunaomba Baba yetu siku ya leo kanena nasi kupitia kuabudu Baba yetu ukainua moyo wa mtu kupitia kuabudu Bwana ukaponya mtu maana unaweza nituiwane kama gegania Ngai tuwite mawira magoro nyingi Baba utuhotanĩire nĩ ũndũ wa gũkwambaranagia Ngai ũrũgamĩte na mĩtũrĩre ya ngoro nyingĩ nĩ ũndũ wa gũgũkumia Ngai nĩ twagũtĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ amũkĩra tu igongona ritũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tuonoka haha mahinda maingĩ no hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tunaomba ukatuneemeshe Baba yetu tunaomba ukaneemeshe hizi sauti Baba jioni ya leo tunaomba ukatutumie upendavyo jioni ya leo wale wote watakaoomba Baba jioni ya leo naomba ukawaneemeshe tunakushukuru tunakupenda Baba yetu maana unaweza hakuna mwingine kama wewe nĩkĩo tũrakwĩra nĩ twagũtĩa tũgĩthiĩ na mbere na gũkwambararia tũgĩthiĩ na mbere Mwathani na gũkũhe nyĩmbo Mwathani cia gũkwambararia twoya tũtigakwambararia ta mũtugo Ngai nĩ kũrĩ ngiri nyingĩ irakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ ngĩ Mwathani marakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gũthuthuria ngoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ ũgũcerera arĩa Mwathani Ngai ngoro ciao ituĩte matua ma gũgũkenia na manothingu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai wokumagio nĩ akerubi na serufi Ngai ona tũtakũinĩire Ngai nĩwambararĩtio tunaomba kukubalika tu mbele zako tunakupenda pokea sifa na utukufu Nedagotea
koinamerera memore Ngai wakwa ndagotea we wambara letio igoro mono ndagotea na koinamerera mwera kuma ngoro-inĩ yaku ndagotea we wambara letio igoro mono ndagotea na koinamerera wimutheru Jehova kehatiwe mothe unene waku ni wakũgegania ndũrĩrĩ ciothe cikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we wĩ mũtheru mwĩre rĩngĩ Jehova Jehova kĩhatiwe mothe unene waku ni wakũgegania ndũrĩrĩ ciothe cikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we wĩ mũtheru amararia moko maku mwĩre nĩndagũtĩĩa we wambara letio igoro mono nĩndagũtĩĩa twagũtĩĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩndagũtĩĩa na koinamerera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twambararia moko maitũ Ngai tũkwĩre mwĩre tu mwĩre tu na mũgambo waku wambara letio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa na koinamerera Jehova we nĩndagũtĩĩa igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩtwagũtĩĩa Baba wambara letio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa na koinamerera gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku na gwathithu waku ũtuĩke irio ciakwa ya gĩikaro thĩinĩ wakwa mũndũ mũthingu mwĩre rĩngĩ nĩndĩrirĩire gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku
ciakwa yagĩikaro thĩinĩ wakwa. Mwĩre rĩngĩ kuma ũrikũ-inĩ wa ngoro yaku, ndĩrerirĩirie gũtwarana nawe mũtũrĩre-inĩ wakwa Baba, kũigua tu mũgambo waku na gũthiku waku, ũtuĩke irio ciakwa cia gĩikaro thĩinĩ wakwa. Wĩ mũthingu Ngai wakwa, nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa. Mwĩre we wambararĩtio igũrũ mũno, nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, kũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Mwĩre rĩngĩ nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno, nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, kũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Mũtheru waku Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twagũtĩĩa mũno Ngai witũ, tondũ wĩ mũtheru. Ngoro citũ nĩ ciĩrirĩirie Ngai tu gũtwarana nawe na kũigua mũgambo waku. Thauti nyingĩ cianaria thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku, twĩrirĩirie kugua kuma harĩ we Baba. Nena na mioyo yetu jioni ya leo, nena na huyu ndugu jioni ya leo, nena na moyo wangu jioni ya leo, nena na hii familia jioni ya leo. Umekuwa wa ajabu Baba yetu, tegemeo letu tu ni wewe. Wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Mwambie ajabu, wewe wa ajabu, ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Jioni ya leo tunainua mikono yetu tukikwambia ajabu, wewe wa ajabu, ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, wewe tu Baba, tunakuabudu. Ajabu Baba, ajabu, wewe wa ajabu, ajabu, wewe wa ajabu, wewe Mungu wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu.
tuko mbele zako Baba yetu. Mwambie, endelea kumwambia wewe wa ajabu Baba yetu. Wewe ni wa ajabu. Tunakuinua, unatupenda. Mwambie wewe wa ajabu. Tunainua mikono yetu kama ishara ya kukuinua. Mwambie wewe wa ajabu. Wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi. Jioni ya leo pale ulipomwambia Mungu wako ni wa ajabu, mwambie wewe wa ajabu. Baba yetu jioni ya leo, ajabu, wewe wa ajabu, ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tuna Baba yetu, tunakuinua Baba yetu, jina lako lihimidiwe. Hatuna Mungu mwingine, mfalme wa wafalme, umekuwa wa ajabu, mwenye enzi. Matendo yako Baba yetu, wewe ni mfalme wa wafalme. Mwambie tena, mwambie wewe wa ajabu. Jioni ya leo twasema wa ajabu, wewe wa ajabu, wewe wa ajabu. Mwambie mfalme wa wafalme, Baba yetu wewe mwenye enzi. Endelea kumwambia pahali ulipo yeye ni wa ajabu, mwambie wewe Baba yetu, wewe wa ajabu, wewe pekee ni wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme Baba yetu wa wafalme, mwenye enzi. Baba yetu wa ajabu, wewe wa ajabu, mioyo yetu inakupenda, tunakuinua jioni ya leo, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale, kazi zako zaonyesha, mwambie ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa vizazi
tena kutoka kilindi cha moyo wako, vizazi vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu, wewe Baba, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu, wewe mkuu Baba yetu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi. tunakuinua jioni ya leo Baba yetu, Umejivika utukufu, wewe ni mahali ulipomwambia kweli unatambua. kweli wewe ni Mungu, kweli wewe. Inua mikono yako mwambie astahili. Baba yetu Umeketi juu sana Baba yetu kwenye kiti cha enzi, umeinuliwa juu sana, umejiita utukufu, wewe ni Mungu, kweli wewe kweli wewe Baba yetu, wewe ni Mungu, Baba kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Inua mikono yako mwambie pahali ulipo, wewe ni Mungu Baba yetu, wewe kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, Wewe ni Mungu, yale yote una tena ni ajabu. Kweli wewe ni Mungu Baba yetu, unakuinua kweli, wewe unashangaza mioyo ya watu wako, unatenda miujiza Baba yetu. umeketi juu sana Tunakuinua Baba yetu, kwenye kiti cha enzi, umeinuliwa na wale wazee 24 Bwana, umejivika utukufu, wakivua taji zao za dhahabu Baba wewe yetu, ni Mungu, wakikwambia wewe mtakatifu. kweli wewe ni Mungu, Makerubi na maserafi wanakuinamia, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu, kweli wewe ni Mungu, Baba yetu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. endelea kumwambia hivyo.
mwambie vizazi hadi vizazi. Jioni ya leo unatambua ya kwamba tunakuinua Mungu wetu. Mioyo ya wapendwa hawa jioni ya leo, tamanio ya mioyo yao ni wakuone. Tamanio ya mioyo yetu Bwana ni tukuone ukitenda. Tumeona ukiponya Baba yetu, tumeona Baba ukiinua wanyonge, tumeona Baba yetu ukisimama na walio chini, tumeona Baba ukitenda miujiza vizazi hadi vizazi. Mwambie tena vizazi hadi vizazi, mwambie yakufahamu wewe, oh, ndiye Mungu wa leo, ndiye Mungu wa leo. kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Mwambie jioni ya leo tena Vizazi hadi vizazi Baba yetu vyakufahamu wewe, ndiye Mungu wa leo, wewe tu Baba yetu, ndiye Mungu wa leo. Mungu wa kale na Mungu wa leo ni wewe. Zaonyesha Unatufahamu vyema ukuu wako Baba yetu. Jioni ya leo tuko mbele zako, umeinuliwa ewe Bwana. mwambie tena, unajua yeye ni Mungu mkuu licha mambo unayopitia. Vizazi hadi vizazi Jioni ya leo pahali ulipo, kufahamu wewe, Mungu wako anakujua. ndiye Mungu wa leo, Hata kama familia yako ndiye Mungu yapitia mambo mazito, majanga mazito, Mungu wetu ana uwezo. wako Oh, Baba yetu, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. kwa ajili ya wapendwa wamekata tamaa ya maisha, Vizazi hadi vizazi oh, nikufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. mwambie kweli wewe, Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe, wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, tunakuinua Baba yetu. umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Kweli wewe, Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe, wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. tunakuinua Baba yetu. Jesus, tunakuinua Baba yetu, tunakaribisha uwepo wako jioni ya leo. Nena na huyu ndugu jioni ya leo, nena huyu dada jioni ya leo. Baba yetu, tunatambua matendo yako ni ya ajabu. Unaweza Baba yetu, tena miujiza. Tunakuinua Mungu wetu, pokea sifa, pokea sifa Baba yetu. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana.
sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Mwambie moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. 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 Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote. Licha mambo napitia, moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. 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 Ambia moyo wako hivyo, moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Mwambie moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Tunakuinua Baba yetu jioni ya leo, mioyo yetu, sifa zote mpe Bwana. licha mambo tunapitia, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. moyo wangu, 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 moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Tunakuinua Mungu wetu, mioyo yetu, Sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Licha unyonge wangu, licha mambo napitia, jioni ya leo, sifa zote mpe Bwana. hata ukinitendea baba yangu, Moyo wacha moyo wangu kuimbie. sifa zote, Licha ya mambo yote napitia, moyo licha ya machozi ninayo, jioni ya leo, sifa zote, licha ya ugonjwa unaoniandama,
Inua jina lako. sifa zote. Licha shetani kuniandama, moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Baba yetu, tuko mbele zako jioni ya leo, tukikuambia mioyo yetu inakutamani. Hakuna mwingine kama wewe Baba yetu, jina lako litukuzwe. Hakuna mwingine kama wewe Baba yetu, tunaliinua jina lako. Pokea sifa Baba yetu, wastahili heshima na utukufu. Pokea sifa, wastahili heshima na utukufu. Mioyo yetu inakupenda. Nitainua macho yangu nitazame milimani, sana wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Nitainua macho yangu, mwambie nitazame milimani, sana wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Mwambie nitainua macho yangu nitazame milimani, sana wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Mwite Yesu. Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Mwite Yesu wako. Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Inua mikono yako, mwambie Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Tuinua mikono, mwambie nainua macho yangu, nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Mwite Yesu. Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Yesu wangu, umeiponya nafsi yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Tunainua mikono. Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Yesu wangu, umeiponya roho yangu. umetuponya Baba. Wewe kweli ni wa ajabu, umetuhurumia, nami nitakushukuru. Jioni ya leo Mungu amekutendea. Yesu wangu, ameponya jamii yako. umeiponya roho yangu. Oh Baba yangu, wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Umeinua moyo wangu. Yesu wangu,
mwambie asante. Yesu wangu, Baba, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. umeponya jamii yangu. Yesu wangu, Baba, umeiponya roho yangu, oh, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. utaponya mwili wangu. Yesu wangu, Oh, umeiponya nafsi yangu, Baba, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Yesu. endelea kumwambia hivyo. Umeiponya roho yangu, Umetutoa mbali, wewe kweli ni wa ajabu, tunakuinua Baba, jina lako litukuzwe. Ulitupata tukiwa chini, Yesu, hata jioni ya leo unainua maisha ya mtu. umeiponya roho yangu, Oh Baba, wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. utainua macho yangu. Nitainua macho yangu nitazame milimani, Msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka licha unyonge wako. Inua, inua macho yangu waambie shetani hana nguvu, nitazame milimani, ambia maadui zako hana uwezo. toka Wapi bali ni watoka. kwako. Mwambie tena, mwambie shetani, Inua macho yangu oh, nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka. Muite Yesu, Yesu wangu, nafsi yangu, umeiponya nafsi yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. mwambie ameponya moyo wako. Yesu wangu, Muite, umeiponya roho yangu, tunakuinua Baba, wewe kweli ni wa jina lako ajabu, liinuliwe. Tunakutukuza ushukuru. mahali ulipoambia Mungu wako. Yesu, Tunakupenda mama yetu. umeiponya roho Adui yangu, alitaka niangamie. wewe kweli ni wa ajabu, Oh, nitakushukuru. jioni ya leo, oh, Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, nitakushukuru. hata huyu Mungu ameponya mwili wake. Yesu wangu, Baba yetu, umeiponya nafsi yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Baba, Umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, nitakushukuru. inua mikono yako. Jioni ya leo Mungu wetu amefanya maajabu. Endelea kumwambia hivyo, endelea kumwambia. Tuko mbele zako. Mwite, Yesu wangu, oh, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, nitakushukuru. nataka umwite Yesu. Yesu, Ameponya jamii yako, umeiponya jamii yangu. wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Muite tena. Yesu wangu, Ameponya nafsi yako, umeiponya nafsi yangu, oh, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi
inabubujika. Umeiponya ndoa yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Mwambie tena Yesu, Yesu wangu. Ameponya mwili wako, umeuponya mwili wangu. Oh, wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Peperusha tu mikono yako hewani. Tunakuinua jioni ya leo, Yesu wangu. Oh, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Hata shetani akiniandama, Yesu wangu. Oh, umeiponya roho yangu, baba yangu, wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Usikate tamaa, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Nitainua macho yangu pahali ulipo, nitazame milimani, kimbilio letu ni Mungu. Msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Mwambie tena, nitainua macho yangu, oh, nitazame milimani, hata mateso yanikujie. Yesu, Yesu wangu. Oh, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu. Tumekuinua, kuinua baba yako jioni ya leo. Umetenda maajabu, kuinua jina lako liinuliwe baba yangu jioni ya leo. Wapendwa wote utawainua, wataimba wimbo mpya. Yesu wangu, oh, umeiponya roho yangu, baba yangu, wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Tunainua mikono yetu. Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Muite Yesu, Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Tunalinua jina lako, jina lako Baba, usiku wa leo na jioni ya leo. Wewe Baba ambaye unatenda maajabu, tunatukuza jina lako, tunakuinua Baba yetu. Mioyo yetu ilinama, miili yetu ilikuwa na uchungu. Shetani alitaka tuangamie, alitaka watu wetu waangamie, alitaka waangamie na ajali, alitaka wengine waangamie na maradhi. Lakini Baba yetu, jioni ya leo tuna ushuhuda. Hata kwa hao Baba, jioni ya leo wanapitia mambo magumu, wataimba huu wimbo mpya katika vinywa vyao. Tainua macho yangu
nitazame milimani, sana wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Inua macho yangu nitazame milimani, sana wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Mwite Yesu, Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, nitakushukuru. Tuna imani jioni ya leo ya kwamba yote unapitia, Mungu anaweza ushuhuda katika kinywa chako. Wewe oragia niki maundu maku matacenjagia, Ngai no hoti wa gucenjia maundu mau hwaini wa umuthi. Wanakora handu ugekora muturire-ini maundu maria uturitie hoire matura mekururitie, wanaturahoire andu rimwe kwanyu family, angi matige njohi matige maundu, wanahoera ciari aku kana aria makurerire, wanahoera ciana ciaku, wanahoera undu na nducenjagia. Itikia Ngai hwaini wa umuthi, tegemeo lako tu ni Yesu. Katika mlima wa Bwana kuna nguvu, na nirikio ririhanagaragira ruo kinyururi gia Penina, athaithire Ngai akimwira muririkane hwaini wa umuthi. We uragia ciugo ici, we wina rwimbo ruru turenda guthathaia na ruo. Enane anyigeheire na makangitira hinya, ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ndekire mũno ngĩkaĩra. Mathĩna nĩ manyigeheire na makangitira hinya, ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ndekire mũno ngĩkaĩra. No nĩmenyete hitho kuma menyane na Jesu, no nĩmenyete hitho kuma menyane na Jesu. We ũragia mathĩna nĩ manyigeheire na makangitĩra hinya, mathĩna nĩ manyigeheire na makangitĩra hinya. Mũkamĩna ruo, ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ndekire na no ngĩkaĩra. No nĩmenyete hitho yaku nĩkĩ, hitho yaku no nĩmenyete hitho yaku nĩ Jesu. Mwĩra rĩngĩ, no nĩmenyete hitho kuma ndamenye na Jesu. Oh, no nĩmenyete hitho kuma ndamenye na Jesu. Mwĩra na thauti yaku, no nĩmenyete hitho kuma menyane na Jesu. Nĩrĩo tamoe, no nĩmenyete, nĩkĩo wageragira maruo mau na Jesu. Oh, no nĩmenyete hitho kuma menyane na Jesu. Mathĩna nĩ manyigeheire na makangitĩra hinya, mathĩna nĩ manyigeheire na mĩrimũ na maruo. Oi Ngai wakwa, ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ndekire na no ngĩkaĩra. No rĩu no nĩmenyete hitho kuma menyane na Jesu. No nĩmenyete hitho kuma menyane na Jesu. Hitho
maitho yaku nĩ mahoya wainwo mũthĩ mũrũ na mũrũ ithe witũ wageragĩra ruo ona kĩrĩma-inĩ na wendete Jesũ Ngai no egũka Ngai nĩ akũĩ kwĩ mũndũ mokaga makaritũhĩra mũndũ wĩna rwĩmbo rũu rĩmwe wanathikĩra ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ndekire na no yekaĩra no nĩmenyete umamenyane na Jesũ no nĩmenyete umamenyane na Jesũ anakuhoire mwana na mwathi ũkĩmũhe Daudi akũhoya rekeri na baba ũkĩmũigua Suleimani akũhoya ũgĩ na baba ũkĩmũhe nĩkĩo ndirĩ na ihoru ndiri yakwa nĩ mahoya nĩkĩo ndirĩ na ihoru wainũmo ndiri yakwa nĩ mauragerera nĩkĩo ndirĩ na ihoru ndiri yakwa nĩ mahoya wainũmo kwambararia nĩkĩo ndirĩ na ihoru ndiri yakwa nĩ mahoya nĩkĩo ndirĩ na ihoru ndiri yakwa nĩ mahoya nĩkĩo ndirĩ na ihoru mathĩna nĩ manyingĩhĩire na makangĩtĩra hinya ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ndekire na no ngĩkaĩra no nĩmenyete hitho umamenyane na Jesũ no nĩmenyete hitho umamenyane na Jesũ waine ũmũthĩ Ngai ũragwĩkĩra hinya Ngai akwambararie Ngai ũrambararia ngoro yaku kuma rĩrĩa ũmenyanire na Jesũ nĩguo baba maũndũ nĩ macenjirie rĩrĩa wetĩkania na watũrana na Jesũ hwainĩ wa ũmũthĩ Jesũ nowe ũngĩcenjia maũndũ maku nowe ũngĩcenjia ruo rwaku hwainĩ wa ũmũthĩ hau ũkuo ũrwarĩte maũndũ mau makũgĩtĩire hinya uga andũ nĩkĩ wekire wĩinaga rwĩmbo ũkarĩra Ngai nowe tu ũtangĩgũtiga hwainĩ wa ũmũthĩ nĩguo twakwĩra Ngai witũ umamenyane na Jesũ no nĩmenyete gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe uinuliwe Baba yetu hakuna wa kufanana na wewe jina lako liinuliwe tunakupa sifa na utukufu Yesu. hakuna
na Bwana. Hakuna wa kufanana naye. Yeye anaweza Baba. Yeye anaweza. Yeye anaweza. Hakuna wa kufanana naye. Anaweza. Yeye anaweza. Yeye
tusamehe. Tunakuinua jioni ya leo, una uwezo wa kutuinua, una uwezo Baba. Moyo wako usiname tena, endelea kumtegemea Mungu wako, ana uwezo mwingi, anaweza kuinua moyo wako. Unaweza kubariki, unaweza kuinua Yesu. Tunakuambia ni asante jioni hii leo kwa uwepo wako, neema yako. Tunakushukuru tukisema kuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, maana kuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen and amen and amen. Wow. Werori witu. Twabe tukude tumaye tulikire dakika imwe tu turashokereria. Jehovah no hotawo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto.
muti wambara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Wengai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera Yeah.
giake githeru hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Jesũ agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru
okire thĩ oimĩte igũrũ. Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Maki
na thutha irema irogarogage igũrũ itũrũhage ta tũgondu Jehova maũndũ manene wĩkaga maũndũ matungi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matungi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamũcũkia Jehova wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matungi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamũcũkia yenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega onekaga mũtheri wĩra wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega onekaga mũtheri kĩrĩma-inĩ kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩkĩwĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya kĩrĩma-inĩ kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩkĩwĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya ririkana hana wa Elikana anyororio nĩ mwĩru wa Penina ahotire kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya ririkana hana wa Elikana anyororio nĩ mwĩru wa Penina ahotire kwĩitũrũra mbere ya Ngai kĩrĩma-inĩ kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ gĩaku Ngai kĩrĩma-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya kĩrĩma-inĩ kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩkĩwĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya ona wanakinya mũico kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai rĩrĩa wathi mbere-inĩ ya Ngai kĩrĩma-inĩ kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩkĩwĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya kĩrĩma-inĩ kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩkĩwĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya ririkana hana wa Elikana anyororio nĩ mwĩru wa Penina nĩahotire kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya ririkana hana wa Elikana anyororio nĩ mwĩru wa Penina nĩahotire kwĩitũrũra mbere ya Ngai wake kĩrĩma-inĩ kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩkĩwĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya tũcokia ngatho Ngai ithe na Ngai mũrĩ mũtura muoyo twagũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai tũgĩkwĩra gũtirĩ kĩngĩ tawe amũkĩra ngumo na ũgoci mũtũra muoyo tũkũhoire tu ũtwarane hamwe na ithuĩ waranĩrie hamwe na ithuĩ na ũtũhe tu favor yaku mũtũra muoyo
na gwitikika mutura muoyo na niguo warikia gutunegereria mutura muoyo twagucokeria ngatho twakwira gutirigio gitawe Jesu Kristo amukira gumuno goci mutura muoyo ni undu gutirigio gitawe mutura muoyo twagucokeria ngatho mutura muoyo ni undu wa umwe witu mutura muoyo wareka tukinyithie magoro maitu muthenya uyu wa umuthi haha twagucokeria ngatho amukira gumuno goci mutura muoyo twagucokeria ngatho mutura muoyo ni undu wa gutuma tucemanie ringi thiini wa guguthathaia we mutura muoyo hwaini uyu wa umuthi mutura muoyo twagucokeria ngatho twauga wambarare muno mutura muoyo twauga gutugire muno mutura muoyo ni undu gutirigwo gitawe Jesu Kristo twagucokeria ngatho na ningi mutura muoyo twahoya tu kuri gutwarana hamwe nawe tu twahoya tu mutura muoyo thiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na ngoro ciitũ thiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na makinya maitũ thiĩ na mbere na gũtwarana hamwe mutura muoyo na merirĩria ma ngoro ciitũ mutura muoyo twahoya tu tũhingĩrie tu thĩinĩ wa ngoro ciitũ mutura muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ gũtawe Jesu Kristo twahoya tu ũtugi waku na favor yaku irotwarana hamwe na ithuĩ na hinya waku mutura muoyo ũtwaranage hamwe na ithuĩ na wendo waku Ngai ukoragwo iguru ritu mutura muoyo ni undu gutirigwo gitawe Jesu Kristo tukuhoyaga tu utuku no muthenya mutura muoyo tugiuka tu guguthathaia tu we Ngai tuhoyaga tu utuku no muthenya reke ithu twage kuonekana thiini wa television ino mutura muoyo no hinya waku wonekane thiini witu utugi waku wonekane thiini witu mutura muoyo uthingu waku Ngai wonekage thiini witu mutura muoyo ni undu gutirigwo gitawe Jesu Kristo twagucokeria ngatho ni twarikia mutura muoyo guguthathaia mutura muoyo mathaa maria tukunegereirwo mutura muoyo ni Theophilus Media mutura muoyo ni mutwarikia guguthathaia na mutura muoyo twahoya tu Ngai ngoro ciitũ twarana hamwe nacio makinya maitũ twarana hamwe nacio mutura muoyo ndukareke Ngai tukinye kana makinye kana tukinyithie magoro maitu kuria we utafatie na kana kuria ithuĩ tutafatie ni gutwara makinya maitu mutura muoyo twahoya tu Ngai kumenyerwo niwe na gutongorio niwe na weka uguo ngumuno hoci irwo gucokera thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho amen and amen. Wow. Twacokia ngatho muno kuri we uma hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 11 na thaa ici nĩ thaa 1 hakuhĩ na ndagĩka 10 ũguo twacokia ngatho kuri we tũgũthathaia hamwe nawe thĩinĩ wa YouTube thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa television itũ ya Theophilus TV twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ niĩ kumucokeria tu ngatho na kumwira tu Ngai wa muoyo aromurathima na Ngai ucio wombire iguru na thi ahingie tumeririe ma ngoro ciaku ahingie tumeririe ma ngoro cianyu amucerere utukui wa umuthi tu araniri hamwe na ngoro cianyu utukui wa umuthi tu niguo nie ingimuhoera tu umuthi tuma hamwe na timu ino tuma hamwe na Shiro. Karibu sana na asante sana onitareni waku tuma hamwe na Devi wa bass guitar thank you so much ni undu wa kwirutira thank you muno tuma hamwe na umuthi tuma hamwe na ndungata ya Ngai Evangelist George niokire na Ngai ni amutugire na utugi wa magegania twinake umuthi uyu amen ni akumwariria na amugeithie amen. Thank you muno mwathani agocwo mwirori wa Theophilus TV hamwe na timu yothe amen. Apostle ni ndina ngatho ni ndwa Ngai kunjiguira tha amen. Kawaida ni tha cia Ngai na Ngai koho ni ndiaigua wega no ndirambararia Ngai to ni anjiguireire tha na ndirathi na mbere na kumutungata ngoro yakwa ina thayo tutirari na inyuĩ muthenya wa ira no ndiragitia Ngai tondu muthenya umuthi ni atumire njuke na ngagitia Ngai ucio ni munene undu wa bata muno mwiri wa Theophilus TV ni Ngai akwende akumenyerere tuthi na mbere kwihoka Ngai tondu na riria wagerera maundu maritu Ngai ni okaga na gacenjia muturire wa mundu
Uguo Ngai amwike wega hoine umuthi, amwambararie ngoro cianyu ciikire hinya, aria marabatara mbia Ngai akomandi mundu ni undu waku, maundu maria mothe wiriri Ngai akuhotanira, na family uhoyagira wiroragira TV ya Thiofira ciukagia hope, ugathoma kiugo, ukagia mwihoko. Uguo Ngai agwike wega na akurathime. Ngai no akwihokeka na no agwetererwo ni undu ucio. Ngai amwike wega na mugie na utuko mwega. Wow. Amen. Kwenda tu maririkanie monthly prayer Friday no. Twina monthly prayers guku Jathaini, kanitha wa Jathaini, kwambiria rucini wi haria hothi uri kanitha wa Jathaini wi handu hetagwo Ngomongo. Uguo ndungirigwo muno direction yumanite na Nairobi, ana ungikorwo wina thimu ya smartphone upin kundu gwitagwo Jathaini ni ukuona. Uguo ni turamukaribisha muno kure guothe muri, muke tugie na ihinda ria kuhoera iheo citu utoria awa Archbishop na wa mamu maratwirire. Ni undu ucio gutikindu gikenagia Ngai tarire waruta igongona mbere ya Ngai, twamu invite muoka tene nigetha tukage na ihinda ria kwambararia Ngai witu. Mwe karibu muno, ni Friday no kwambiriria rucini tukinyaga tene nigetha tugakigia tondu andu moka maringi nigetha ugakiona giti. Amen. No uririkane gukua notebook yaku na Biblia yaku nigetha riri tukifundithio kana tugifundithia kiugo kia Ngai tutwarane twi hamwe na Ngai ni omagegania ni akuhingia iroto citu na ni agututwara handu hanene. Ka tuthathaie Ngai, tumuthaithe tu undu ucio we wendaga ni kumuthaitha ugatukinyirira, tukamuthaitha tu tukamuhoya nake agatunengereria. Mukige na utuku mwega, tugacemania Friday, ni wiki eno, ni Friday no rucio tu Friday tugacemania guku, tugakorwo twi guku tuthathaie Ngai atutugerie Ngai ni undu gutirike gwitake. So kige na utuku mwega, tugacemania muthenya wa Friday. Rucio tutikahota kuingira no nituramenya tugakorwo twi hamwe muthenya wa Friday. Thank you so much. God bless you. Shalom. Amen. Etwalinya nere kugai dote agera adu maove wonokiria umakoleve nikyo gukuinera nangoteraira. Etwalinya nere kugai dote agera adu maove wonokiria umakoleve nikyo gukuinera nanegreire. Etware hinya nire kugai dote agera ado maove wanokirie kumakoreve nikyo gukuinera nagwetereire. Theophilus TV, murata wa Ngai.